kwira wone to njega niria njarie na ndeto njega niria ikaritwo thina togire to nginya andu marwe na njuguma to nginya muikanie ngundi nigetha maundu magire na pastors hindi ndiraroraga uhoro wa conflict ino ya wendo kana emotional conflict ndirarorire ndirona niri angles nyingi muno na ni kuri kindu gitagwo angry na ni kuri kindu gitagwo sad or heart mundu muguraru nena kiha no ni kuri mundu murakaru na ndirarorire ndirona number 1 to nginya we urakario ni Pastor Jane niguo na to nginya we urakarie Pastor Jane kindu kia mbere marauga conflict emotional conflict yumaga family how does it family conflict agate na kiko kia mundu Pastor Jane gwiciria no njuge atiriri tungeri horo wa angry yes tungeri horo wa sad ona no tungeri horo wa frustrated yes no ciothe no andu magaigania na disappointed yes icio ciothe no ciugo imwe cina conflict tondu gikiumire handu yes no gukwanjia kwa horo wa ango ya family ri yo no tuge ni mundu angry na disappointed tondu mundu ni mugakaru na neraigua hi matanya make matia hingire na bemwe ni tondu hi andu kuria hikire Kenya mbegu emwe na muiretu mwena kuria wahikire ndwetekerirwo na kwina bara nyingi na hiti watanyite wiretu-ine waku watanyaga ukahika muciwe na gikeno na mitheko ugathiwa kugatigwo kuri ugatuika disappointed na no utuike angry hagikinya handu hi ini mego kuingira makiria raini na muthurio nake taguo kungituika hi mother-in-law kire gwaku mother-in-law yake yu mother we mutumia okire gucera kwanyu gicagi kana kwanyu mucie na no reiga uria guguikara tondu kwina micii mingi muno igagano ni anyina mutumia na mutumia andu aya ona kuri mother-in-law meho mokaga we wikaraga ka nyumba ga karumu kamwe ugayanitie gwaku na bathia nema akoma agiti-ini hau urire-ini akinegena nie ndigaciarwo guku guciaragwo tuhi ne hau neguo na neona kanyumba ni kagayani handu akeinuke akihangwo ni part ya conflict ni conflict nene muno na ikigwa tondu wa riri assuming ni nyina wa mutumia ni hinya muno muthuri kumwira umuthie true tondu menye no thakame emwe na mutumia wake na mutumia angikorwo ndaraguokirwo ati ino ni irarehe haro muciiri muthuri ni arenda guka heo gacai gake ambeta mburukie giti-ini no hareta mburukagia gakora mother-in-law ikaiga hau onake tamburukitie ho hindi ria urenda kuoga gacai gaku ri onake niguo aretie kiria kingi havataraga ru hau to ni kuona conflict nene ri umwe ecanure uria urehete maito wao kuu uguo no nginya umwe amenye uria kweheria conflict ino tondu yukire chano yake na muthuri ndehota Pastor Jane Pastor Julius how do we handle that kind of a situation tukunyita undu uyu ati riu ni mamu anyu nioka kana ni mamu wa Pastor Jane niguo na kwira mami aume ti undu ni mani ukurehe conflict iko-ini no on the other hand ni muciari ikeke njuge atiriri kengwire thini wa kihikuri no muhaka ugakorwo wihaririirie o toria tuonaga bururi o wothe ni ukoragwo na jeshi yao ya kwihariria bara iria ingiuka thini wa bururi ucio na thini wa kihiko no muhaka ukorwo wihaririirie maundu mamwe tondu no moke mekike na njue kindu kia mbere ni atiriri no muhaka wiguire mundu ucio tuge muciari ucerete na ni aregete kuigua kana kwenda kuma umu understand ati no aremwo kwira muciari ucio inuka koguo maita maingi tia kumuroreria bara tondu he uria akuri na muciari ucio no korwo ni athagwo ni muciari uyu ni okorwo ni akomagwo no korwo ndari ahota kugira muciari uyu kaundu kamwe na riu ni wakinya nyakinya gwaku ni urarora gwo kona atiriri ni aninire wiki ngima na mukomaga ka bed sitter kau guguthia atia koguo kindu kia mbere ni kuigua ku understand mwendwa waku mucoke mustake step wege ya keri mwarie ndetu eno mwicuranie mwi hamwe muge atiriri mami ni okire guku na ni mahe maundu mamwe maremire he maundu mamwe tutangika thini wa nyumba emwe eguku tungika atia tondu mungiaga kurehe ciongo hamwe muri eri riu
muthuri uyu ria kwanjiria kurwa na mutumia wake na mamu anyu mutimuera rumu kambe ni ma mutirimuoera koguo no muhaka muikare thi with muthuri na mutumia utari na marakara mucarie strategy ya uria mukuhota ku approach mutumia uyu kana muthuri uyu kumwira riu haha ri uria urikara guku mucii gwitu ri ni turaigua hena challenge tondu he maundu tangihota gwika mukorwo mwi kindu giki kimwe tondu the moment warora agikorwo ni mutumia anjire kuorota mutumia wake niwe warehire mamu wanyu we niwe utamwiraga riu haha ri wahota gukorwo ukimuikia handu haritu muno wa gatatu ri no muhaka uthikiririe mutumia waku akwire atiriri mamire akoragwo hia no tondu we niwe ungihota gutariria mundu ucio mamu wanyu no ungihota gutariria riri mundu uyu waku uhikiire ri no ungihota kumutariria uria mamu wanyu atariye koguo we niwe wina responsibility ya kumutariria eventually ri we nowe ukacaria njira ya kwira mutumia uyu haha hena gathina mami guku he maundu mayo mararema mutumia uyu kana muthuri uyu uhikagia mundu kana makahikania no ndaiyukitio kuria ndikana rarora ango iyo ndaiyukitio kuria uguo kiri aria matoire mekaga ri ni guikia micare muciucio na ringi unfortunately kana fortunately mucio uyu ukorwo uyu wahikanirio ri ni successful no family ona mungihikania mutari andu wimbu matire suguri gutire no gukorwo wina kanyamu na Pastor Jane ahike gwaku na ndwendetwo kwao micare ikagio hindira mwina kindu nigetha undu ucio ndukare tondu undu ucio ni ureha conflict muno tukuhandwa ate situation teno ngauga atiriri he kindu gitagwo boundaries na aria matahikanite ni wega kahinda gaka wambe mukorwo mucetete boundary niguo tuga uthie counseling niguo hote kuga atiriri wathie kwanyu ri mwambe mukorwo mwagiri na muthuri waku kana mutumia waku uria mugakorwo mugitreat aciari anyu tondu no muge atiriri muciari angioka gucera guku gwitu ri for example ndai na murimo kana ndai na kawathi ogothe egwikara thiku cigana iyo ni very very important gukorwo muiguanite. Number 2, he aciari mokaga thiini wa mucii makanjiria kuheana instructions ditodi na orders na rigio na gicagi ndaikaraga uguo na uguo tiguo ikaraga ndamukiria thabu thainya we sausage ndamukiria thatu na ilo anara muiretu wa wira we wina kugithamba we kama sima na kikombe moto we kapa niguo na njuge atiriri muciari ni kirathimo no ni wega gukorwo na boundaries yo ati atiriri muciari angigoka guku ri ni thiku cigana egwikara guku angioka guku ri no ukuhota kumwira 1 2 3 maundu macio ni mevafata muno na angikorwo kuria uhikite ndwendetwo ri ni wega mundu ucio uhikitie akorwo agitariria aciari ao na niho hau no tugaga kindu gitagwo priority ati akorwo amenyete niwe ndacagurire no niwe nyendete na gutigacenjia tondu kiheo gitio giguka ni uria wa mundu ucio uhikitie aciari ake ekumahandu ekumariria. Pastor Jane kaingĩ nĩ inyuĩ mũtigagĩrwo aciari tondũ ithuĩ tuoka rĩ tutigaga mami kũu na niĩ ngona mami sawa na ngona ndamũtiga moko-inĩ mega tũkũmanage atĩa from the female side of perception tũkũmanage atĩa atĩ mami nĩoka kana mũndũ nĩ yaragia ukera your partner ni makwari horo wa mama mwanyi ni okina ni mwega ni ajiarire muthuri exactly. How do we go about it? Mother in law agioka gwaku ri na bemwe wewe mutumia ri tiga kwanjia gwetha mahetia tondu ngethera mundu othe mahetia no ukuona na ni gutuga na stress however hangigia no ndu tarahota gukiriria ri wege muthuri waku ri wewe muthuri njugaga atiriri na bemwe mbothikirio mutumia ku arakwira no tige kurugirira ati he mami ndangika mami ndangiuga tondu ndumu hindiria utari ho kwa gukorwo ati umaga nja mutumia agatuika mundu ungi koguo nikio ndiriga atiriri muthuri ni defend mutumia wake no nake mutumia ndagatuike pete ni kuri atumia pete ati ona thani atigago hau ndukimioe gwetha haro itari na njira tiga gutuika pete no ningi werwo undu wina mutugo muthuri ri thikiriria no twicira waku na kihoto na ugi uguo ni kuga nigetha tuhote kugiririria conflict emotion conflicts no nginya umwe wa partners akarugamirira kihoto na gitio kiorio ungi hau nima no mwaka hakorwo na kihoto tondu ti hindi ciothe
gutire nyumba ingĩota kũrũgama yes ũngĩkorwo wĩ mwena ũmwe hĩndĩ ciothe no mwaka ũgathikĩrĩria wega na ngwĩciria ũguo Pastor Jane agweta nĩ ũndũ wa bata mũno yes nĩ tũtige kuoya tũndũ tũnini atĩ nĩ andorire ũũru akiuma bafu kana nĩ njorire arora irio ciakwa yes ndiũ ũrĩa arũmirie ũguo eka kanua he tũndũ tũmwe ũkũigno tondũ mũtumia ũyũ rĩ nĩ mũkũrũ yes he tũndũ amenyerire na he tũndũ ũtangĩcenjia yes koguo he kĩndũ gĩtagwo kũ-ignore ũka-ignore yes no he maũndũ maritũ ta rĩu angĩkwĩra kana akũrume no mũhaka wĩre mũthuri waku yes nawe wĩ ta mũthuri thikĩrĩria wega ũcoke ũcarie kamweke kega tondũ yes mũciari no mũciari ndũngĩmwarĩria oro ũguo ũmwĩre mami nĩ ndĩraigua hena ũritũ nĩ hetwo 1 2 3 na niĩ ndagũthaitha maũndũ ta maya ũguo rĩ niĩ ndĩrenda kũigua gĩtanĩ na mũtumia wakwa yes onake nĩ ekũmenya he kaũndũ wamenya na nĩ ekũhe gĩtĩo kĩhiko gĩaku mwĩroreri wa Kameme TV tũgathiĩ na mbere na ndereti itũ njega ũtukũ wa ũmũthĩ thiĩ na mbere gũtwandĩkĩra SMS namba-inĩ ũrona hau ya Kameme TV ona kana kengeimuthee@gmail.com kana kengei live thĩinĩ wa Facebook ciũria icio ciothe ona maũndũ marĩa tũrario ũmũthĩ maumanĩte ona ciũria tukarora ũritũ kũrĩa ũgwĩrĩire. Pastor Jane and Pastor Julius, karibuni tena. Asante. Na he handũ na hena case itaramenya ĩno inyuĩ mwĩtatarani na andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa ministry ĩno ya counseling he mũtumia ugaga atĩ ahũrirwo nĩ sister cia mũthuri wake ciumĩte kwa mũthuri ikĩmũkora gwake cikahaimba nginya ngari kũmũkora gwake atĩ nĩ agiragia maheo mbia. How do we handle this case? Tondu tarugo ona kono ni makĩngore gwakwa rĩ nona nĩ ngũkora ndĩ emotionally hurt niguo case teno ĩngĩũka rĩu metha-inĩ yanyu niĩ kenyaji hakwa nyambe njuge ũndũ ũcio wa gũtuĩka nĩ mangĩhũra mũtumia wa mũndũ rĩ nĩ mahĩtĩtie igũrũ na thĩ hau hatirĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo mekĩte ũguo yes na twethe mũri wa ndeto ĩyo mũri wa ndeto ĩyo niĩ nĩ ingĩcokeria kinya maitũ wao angĩkorwo eho tondũ no mũhaka makorwo makĩigua he maũndũ maragia mũciĩ tũngĩrĩ na cukari tũngĩrĩ na njaũ tigang'ania hikanirie nyambe ndĩũcokie kũu tondũ aya no matunda tuona mũri umĩte o mũciĩ nĩguo maitũ wao onake ambe arĩrio ambe akue mwana ũtarĩ mwana wake tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũkua na rũmena agatũma amenwo rĩ atĩ onaga makiuga nĩ twathiĩ hihi na nyuki kũmũhũra nĩũĩ athiĩ kũhũrwo rĩ onawe nĩ ũhĩtĩtie. Namba 3 njoke njerie ha mũthuri njuge ta mũthuri nĩ kũrũgama gwaku mũciĩ ndikĩũĩ kana nĩ akĩhũrwo kana ndahũrirwo angĩkorwo mũthuri ndakĩrĩ kuo rĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kinya kuo defend mũtumia wake na igĩ rĩngĩ yugaga ĩkĩaga ndakanaigue mũndũ akinyĩte kũu makinya nawe we mũtumia rĩ menya ũndũ ũmwe andũ aya matikwendete na ndũkagerie kwĩyendithia we ikara ũrĩa atĩrĩ gĩtĩo nĩ tũkũheana no he handũ tũtagakĩrana makĩria to mũhoto gũkĩrana hanini nĩ ngũigua rũhĩ. Pastor Julius nĩ kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ menjuga makiuga atĩrĩrĩ macongoire na mũtumia wake brother cia mũtumia igĩũka kũmbanĩra mũthuri gwake mũciĩ ũndũ ũyũ tondũ nĩ ũhataga nĩ ũrehaga conflict kĩmeciria nginya kĩngoro rĩ how do we handle such cases cigĩũka metha-inĩ yaku nguga atĩrĩrĩ kana ndwanaigua brother cia mũtumia irũĩte na aingĩ maneka ũguo na nguga atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere rĩ kĩhiko nĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ tuge nĩ kĩndũ nĩ ta bũrũri wĩrũgamĩtie wĩ nĩ bũrũri na koguo hĩndĩ ĩrĩa brother kana sister kana mũciari waima na kũu nja kũhũra o mũndũ thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ rĩ nĩ ta rĩu jeshi ya bũrũri ũngĩ ũkĩte kaingĩra bũrũri ũyũ hau nĩ hĩtia nene mũno na angĩkorwo waneka ũguo kana ũreciria gwĩka ũguo gũthiĩ kũrũa kwa brother yaku kana gwa sister yaku rĩ ũmenye tigana na ndeto ĩyo no rĩu yakinya handũ ta hau rĩ ngaimagine gĩconoko kĩa mũthuri ũcio nĩahũrĩtwo nĩ a brothers na ruo rwa mũthuri ta ũcio ngaiga mũtumia wĩna wĩra mũnene mũno na haha nĩ harĩa ũgũthiĩ kũrĩ aciari aku ũmera nĩ ũkũmeta mũcemanio nĩguo mahote gwĩta mũthuri waku aikarĩtie brother ciao cikarĩtio thĩ ciothe mahote kwĩrwo nĩ mahĩtirie
Yes. Tondu aciari mangea kuingira ndeto eno ni haria wiguaga andu ni manjiria kuiganira maundu magrudge ma miaka na miaka ukaigua ciana cia mwana mundu to uyu ri ni cianjiria kwihitira ciana cia brother iria koguo ri ha ni mutumia uyu athi ari na muciari muciari ete brother ici ciake cikario thi niguo mahote gu apologize uguo mekire, otherwise muthuri uyu ri egutura na ruo na he undu angika wone akibanga kwirihiria na hau niho wonaga ruo rwaingira thiini wa micii ona njuragano. Yes. Koguo no muhaka undu ucio urorerwo muno na ucaririo kihonia utanathi na mbere. Itaru kesi no turonire Thika muthenya ungi muiretu athiete akoya muthuri wa sister yake. Yes. No sister yake emwoyo no ru sister yake akoya muciĩ ũcio wothe wake na sister yake agatuĩka nĩ ikionja. Andũ acio kũrĩ hĩndĩ makarona rĩu nginya maitho kwa maitho. Maũndũ maya maikaraga atĩa? He maũndũ mamwe kengwĩre matangĩcoka nomo. He maũndũ mamwe matangĩcoka nomo. Na njuge atĩrĩrĩ, na hau niho wonaga most likely foundation nĩ ĩkoragwo yanjĩrĩirie atĩrĩrĩ. Yes. Either mũirĩtu ũyũ airĩtu aya erĩ magakorwo either magĩkora me teenagers kana me colleges ri no ko mana tunya na kanda riu kiundu giki gigakorwo gituire kigitwo gietereire the right time. Yes. Na muthuri akiona no ko ino ni opportunity njega ngauga atiriri ni wega gucokana thutho kamenya atiriri foundation yumite ha kana okore no korwo muthuri to uyu ri ni aragia no theri ni aragia no theri riu koguo ri hindi ria ahikia muiritu uyu umwe ri uyu ungi akaiga atiriri ngande no yari yakwa no muhaka thie ndimitunyane kundu kou koguo ha ningi ngaiga atiriri undu uyu no utuirwo ni aciari tondu he maundu mamwe airitu ari matangĩhota gusolve. Taru ena ciana sister yake niyo ya muciĩ wake andu aya kũrĩ hĩndĩ mangĩũka mafaciane muciĩ. Taru Pastor Jane no imagine rĩu sister yaku oe Pastor Julius God forbid yakiuga atĩ nĩ gũkĩ gũtuĩke rĩu nĩ mũgũthiĩte nginya mbere ya aciari aku nĩgetha mũgĩsolve kũmenywo ekuoya ũ kana gũikara nau. Ona hindi ndĩngĩkinya atĩ rĩu nĩ gũtuĩke atĩ njikaige gatagatĩ-inĩ atĩ ndũkwenda ũyũ ndũhonaga ũyũ mwega. Ingiuga ũndũ ũmwe mũtumia ũrĩa ũngĩkorwo we wa tene angĩrũa tu nĩ ũndũ wa ciana ciake. Yes. Tondu ciana nĩ kũmugucia mũno nĩ ũndũ wa thakame. However, mũciĩ ũcio nĩ kwagĩa na mbegũ njũru no ũcio nĩ ũndũ ũrekĩka maita maingĩ bwana Kĩengei. Yes. Ona ũkaigua hihi mũirĩtu akinyire form 4 athi college agathiĩ gũikara gwa sister yake akagĩa mwana wa muthuri mwene muciĩ. Akagĩa mwana nĩ very common. Yes. Nĩ maũndũ matuĩkĩte common mũno. No menye hau hagĩa na kĩronda gĩtũmaga kiuraga reke njuge kiuraga. Yes. Na hindi ria gakinya i mutumia ahote gukihona ndakahota go trust muthuri uyu ndakahota go trust mutumia uria ni mwarehera maito anyu cira utahana no tatarire tondu ucio ti cira wagirwo ko giciro ni maito anyu tondu no thakame ni mucoka kuri owe. Ngiuga atire maundu mangikinya hau ri pio wone uyu oya your sister ri ira Ngai nie ne da choose kuhona na thie we ndwirira bara ino andu aigani kiko eki ne dakiwa ne giathira utangikio my sister joke ta imagine mucemanĩtie thigũkũ ukamenya kana kana ka sister yakwa no baba wa muthuri wakwa neku tondu nĩ kumagĩrĩrio thigũkũ kwanyu nĩ ruo rũingĩ nĩguo rĩu nĩyo ĩtagwo emotional conflict. Tondu ĩno nĩ yagĩa biũ atĩ we wĩikarĩte thĩ ũrona kana gahiũka ũguo nĩ ka muthuri waku na ciaku ciana mwĩ thigũkũ kwanyu na muthuri waku hau nĩguo rĩu ũkona kĩndũ ta kĩu rĩ nĩ kĩrehaga ti conflict nĩ rũmena. Naigua rĩu rũmena rwanjia kũingĩra nyũmba rwanjambanio na haro na ũgacoka igua maũndũ mamwe nĩ macũngagĩria atĩ ciana cio nĩ cikamena ciana ciũyũ na makamena tata wao no nĩ mamenya ũrĩa gwathiĩ na mbere. Mĩthingi ya mĩaka na mĩaka ũkaigua rũmena nĩ rwehandire family. Yes. Ingiuga maũndũ ta mau mangĩgekĩka rĩ njĩra mũndũ thiĩ wethe counselor. Number 2 ajiga komenya nema oko nethite na your sister. Yes. Muthuri cio ndũngĩmwĩhoka. He mwĩrĩ tũrauga atĩrĩrĩ niĩ ndatwĩkire emotionally hurt ndona ũrĩa muthuri wakwa araturitwo kwao tondũ ndarĩ mbia ta ciana ciao icio ingĩ. Nĩma he maũndũ macio mathiaga thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ na njugaga ona ũrĩa ngĩkũ kiugĩte thĩna ndũrĩ mĩri. Yes. Hau nĩ harĩa he maũndũ mangĩ mokaga ruo rũu rĩ
convert rutuike drive ya gucaria kanyamu tondu he maundu mamwe utangihota gucenjia tondu na wathie heragwo atiriri ona kiugo kia Ngai kiuga atiriri mundu muthenu na ndendetwo ona ndari arata koguo uyu ri aramenwo tondu ndari kanyamu ha ni haria ugwikira muthuri waku hinya muhote gucaria kanyamu nona hindi mugakona ri muona mukiheo gitio ri mukamenya ni undu wa tunyamu karia twinako tondu he maundu mamwe utangihota gucenjia ndungithie gwitetera gwetiriri tuhe gitio tondu tutire kanyamu no ni tumwendete maundu mamwe ni marikiriire koguo ri gia na hinya wa gucaria kindu na muhoe Ngai o ta uria Jabez ahoire ni undu wa ruo akiuga Ngai ngarurira ritwa riri wina mutumia no aigue comfortable guthi muci ucio ona thiguku gwitanitwo niekuremwo tondu nirona uria muthuri wake araturitwo na hau ni haria mundu ekaga atiriri ukamenya ati tondu ukoraga angi magitinangia nyama muthuri wake amiria mara kana ukoraga muthuri wake no rathambiria angi pro box niguo na mumanirie hamwe Nairobi na ni guthiaga uguo ukona mundu araturitwo tari ngombo ya ari angi na njuge muciari ureka uguo mundu menetwo ona nduragio sondere ukunywa niguo uragio crest direct ria nduru ukareherwo ria nduru kana tangawizi niguo wona muthuri wakwa guthostoni na niguo tukuga atiriri ona muciari urathikiriria ri ni urahitia hindi ria wagwekene ciana ni undu wa kiria menakio hoera ciana icio tondu we wita muciari kanwa gaku kena kirathimo wona maina ni muthenu ri muigire moko mwire kirathimo kia Ngai girakorwo nawe kirumania thutha nawe one mwiroreri wa Kameme TV uguo niguo mici yakanaga noguo niguo maundu maikaraga na nikio tuya nigetha tuguthondekere muci thutha wa ndagika nyinyi kana itari coho ni turacokereria haha nigetha tuke tuthie na mbere na ciuriria mututumeire